Kigomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩkuruhania honge cia andĩkani kuma mabũrũri matiganĩte, anyiti itemi nĩ maugĩte gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika matirĩ na mawĩra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ FKE Jacqueline Mugo, mbeũ njĩthĩ aingĩ marorera rũhonge rwa ũrĩmi thengia yaruo gũkorwo rũrĩ na ũhoti wa kũmateithia. We have to make agriculture attractive to the youth and make a commercial case out of it, because it is embarrassing that Africa has to import food when Africa is actually capable of producing her own food. Ningĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria nĩ rũgwetetwo ta rũhonge rũrĩ na umithio, bũrũri wa Kenya ũkĩgwetwo kũhũthĩra ũkinyanĩria wa kĩrĩu na gĩcunjĩ kĩa 50% wonjoria-inĩ. Employers' worry is whether or not we are actually developing the right skills to meet this new normal in the use of digital technology and ICT in the world of work. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Mark Obuya nĩaugĩte harĩ bata kũhe mbeũ njĩthĩ ũũgĩ wa kothi cia moko nĩguo metheme na nyota ya mawĩra ma wabici. The world over, the economies that have succeeded, the economies that have grown and created jobs for their people are economies that have taken seriously the training of entrepreneurs. Wagi wa kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria wonjoria naguo nĩũgwetetwo ta ũndũ ũmwe ũnyihĩtie ũhoti wa mbeũ njĩthĩ wa kwambĩrĩria mawĩra kĩũmbe. Gũgĩtarĩrwo atĩ makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mbeũ njĩthĩ matirĩ mawĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, honge cia ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na ũrĩmi cikagwetwo ta honge mbeũ njĩthĩ ya mangĩingĩrĩria na nĩgetha mone umithio wa gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.